Tucokereria murori wa Gikuyu TV na ngikora ni hindi uranyitanira na ithuĩ tabarĩra tingi tabarĩra ni ya Gikuyu rucine muthenya wa Tuesday muthenya wa tukotukiria maingi megie ugima mwega wa mwiri ngurehagira ageni maguteithĩrĩria maundu matiganĩte tugateithania na oho tugateithia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkũria meciria mao matiga gũikara hau marĩ ono maume na kũu nja mũndũ no eke kaũndũ bata nĩ ũkorwo wĩtĩkĩtie no menye atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku nĩguo wa bata mũno makĩria muthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũirĩtu mũnini etagwo Purity wa Rũgũrũ rĩnwe arutaga wĩra na Kambuni etagwo Agnes and Amy Holdings mathondekaga mũtu wa Mianga nĩnjũraigua ngigwo ũhoro wa Mianga ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtu wa Mianga ũhũthĩkaga atĩa no menya macio nĩ maũndũ marĩa ndĩra twarĩrĩrie tondũ twacokereria na rĩngĩ no ũkorwo na hau kabere nduma mĩtambo-inĩ nĩ tũkorwo tũgĩcokia thutha hanini tũmenye kũrĩa twambĩrĩria no gwa kahinda gaka ndĩra tũkorwo tũkĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Purity mũtu ũyũ wa Mianga mũndũ gwĩtwo Purity Mianga arĩngĩ mwĩ mũtu wa mbembe na mũtu wa ngano nĩgetha wĩcirie gũthondeka mũtu ũyũ rĩ ndwarĩ na guoya atĩ andũ nĩ ndingi nĩ moya atĩ nĩ maugaga Mianga nĩ poisonous ona kahinda gaka nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩnjĩra maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo tondũ andũ matiĩtĩkĩrĩte no tondũ nĩ tũkorwo tũgĩthomithia andũ bata wa mũtu ũyũ rĩ so far rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga mega ũcemanĩtie namo kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kwendia mũtu ũyũ waku maũndũ marĩa ingiuga njemanĩtie namo mega nĩ maingĩ onamo maumĩte o haha magakinya koguo ndingiuga atĩ ndicemanĩtie na maũndũ mega to tarĩ mũtu ta ũyũ 1 nĩ ũrugaga mĩkorogo 2 no ũruge keki 3 no ũtũmĩre kũruga ngima number 4 no ũtũmĩre kũruga ũcũrũ number 5 kwĩ pancakes ingĩ cia Uganda matukanagia marigũ meru na mũtu ũyũ maka deep fry na cikoragwo ciĩ njega mũno number 5 no ũrĩa thubu ũkoragwo wĩ mũmata andũ aingĩ mekĩraga mawaru maingĩ waru nĩ ũgĩte goro nĩma koguo handũ ha gwĩkĩra mawaru angĩkorwo ũrabatara waru 5 ĩkĩra tu 5 na handũ ũguo mũndũ onaga aroraga waru agakoroga etha thubu ũmatei handũ wa wĩra ũcio wothe oya gĩciko kĩmwe kĩa mũtu ũyũ witũ wa Mianga ũhane twarenda kũruga ũcũrũ wĩitĩrĩre stew-inĩ tũrari ũhoro wa gũkaranga stew ya nyama kana nĩ ya kĩ stew no ĩkorwo stew yothe ĩna thubu mboco ciĩna thubu nyama minji anything ũrenda ĩkorwo na thubu ũkamatia thubu ũcio na mũtu wa Mianga na mĩkawa ĩno mĩnene matũmagĩra mĩtuko kũmatia thubu nĩkuonaga mũtu wa ngano matũmagĩra mũtu wa ngano no rĩ mũndũ ũrenda ku avoid ngano tarĩ mũtu atĩa tũkĩrwo ngano nĩ iratũma andũ magĩe cancer ngano andũ maimbe mũno mwĩrĩ nona ĩtiguo tondũ kĩroko mũndũ akarĩa mũgate thaa 4 akarĩa indathi ranji akarĩa chapo nona hwaĩ-inĩ toko nyingĩ ekũrĩa kĩrĩa spaghetti nona arĩa ngano the whole day nikio rĩu mũtu ta ũyũ wa Mianga ndũrĩ na ngano nĩyo ĩtagwo gluten gluten nĩ substance ĩtũmaga tarĩu ũkĩruga cabaci ikandĩke but without gluten rĩu nĩ Mianga ndĩrĩ gluten koguo cabaci no ĩtangĩrugĩre wiki but angĩkorwo ndũrĩ allergic to gluten no ũtukanie angĩkorwo ruga ikombe 2 cia cabaci mũtu ũkĩruga chapo koguo woe kĩmwe kĩa Mianga kĩmwe kĩa ngano ũtukanie cabaci nĩ ihũthaga mũno na cigakorwo ciĩ thaka angĩkorwo ta mĩkorogo na ndũrenda kũrĩa ngano ũkoya o ũrĩa turuga mĩkorogo na matumbĩ iria ũgekĩra tokorwo cumbĩ kana cukari na rĩu mũtu handũ wa gũtũmĩra wa ngano ũgatũmĩra wa Mianga na ndũkũ difference ĩgũkorwo ĩrĩ pancake ya kawaida but ĩgũkorwo ĩrĩ thaka na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũrarĩa kĩndũ kĩega tinga yani ndũgũkorwo too dependent na ngano icon ta ngima staple food itũ nĩ mbembe staple food ya Nigerians ĩkoragwo Mianga koguo o makĩria ngima yao ĩkoragwo ĩrĩ ya Mianga na nĩyo metaga fufu ithuĩ Kenyans ngima itũ tũmĩtaga ngima ya mbembe koguo mũndũ no aruge ngima ya Mianga ithe ĩkorwo ĩrĩ plain fufu kana tondũ tũtimenyerete ngima hũthũ
njira mundu agatukania na mutu wa mbembe nigetha at least ikomo mahanini no riu kuri mathia makamenyera makauga ndi ukabatumia ngamitheri na ukoragwo i muthaka aikoni to ucuru no utukanie na migimbi miere kana no uruge we wiki na yongerere karia toko gacukari kanini ukorwo ri mwega andu ni moragia ndu ukore wa white ndimeraga to Mianga ikiri ya white tiguo nima aikoni ta nikitu tanaririria keki niguo keki kana mithuguiti anything ya ku bake area baking no tumire mutu wa Mianga we wiki yukirio kuongerera to baking powder nigetha ikiibe wega no ndugutinda ugitukania na wangano koguo ugitumira mutu wa Mianga wina uses nyingi muno handu hothe urenda ku bake no bake naguo handu hothe konitari ucuru guo tuga ngimake uses ni shitaicio bashoka wori horo wa benefits yes tondu ni Kenya tukoragwo twi fani mundu arathi kugura kindu na riria uragura kindu ri aroria atiriri kindu giki nditagura kira ndeithie na kimwiri-ini wakwa niki gigutuma ndige mutu wa ngima njuke ngure mutu wa Mianga aya mutu wa Mianga ni uri calcium niyo nitwe iteithagia mahindi magego koguo ni ukuritie mundu uri urafatara gutumira mutu uyu yes calcium guti mundu tafataraga kana kanini ni karafatara calcium etha magego makure mahindi matuike strong niguo mutumia we nada ni aheagwo ngina kiria dawa calcium tablets kuongerera calcium mwiri koguo ina mutu wa Mianga nona ni ugukorwo ukiongerera calcium mwiri if you are pregnant aya atumia akuru ni uga makiuga mahindi ni maragamba kana thuri kana ki riu ni rona koguo ni ugufatara calcium koguo tuge irafatarwo ni mundu wothe age bracket ya mundu uri ufatie gutumira mutu uyu ni kuma 6 months mwana aheo rutha rwa no arie ajia winning from 6 months and above we sawa no atumire uguo na mwana no ahuthire mutu uyu yes mwana no atumire ithui andu ethi andu akuru fiu andu akuru makiria guti mundu tangitumira mutu uyu yes undu ungi ni ukoragwo na properties citagwo saponins ni tu chemicals tukoragwo mutu-ini uyu tuteithagia kuruta cholesterol mwiri cholesterol ni maguta maria makoragwo thakame-ini koguo property imwe ya Mianga tibi tuongereire ni Mianga ina property iyo ni saponins icio na ni citeithagia ku reduce cholesterol levels alafu ni kindu natural tutiongereire anything atujongeza hau ni kwendaga tuthererie bwirore nigetha menya atiriri ino ni Mianga mitheri uraririe kana hari na kindu kingwikirite mutu-ini waku tutikirite anything else ni Mianga pure na nikiona na hau twandikite 100% pure cassava tondu na preservatives ndiri na anything tuongereire ni Mianga tu oria mumio ikuma tene oria emunyagwo mwago ucio ugathi ugathia bas no riu uhoro wa kugati ni maturagwo ni nda heagwo ng'ombe ni murito ucio koragwo gatagati niguo koragwo poisonous no koragwo rutitwo na riu by the thiko ici kwina varieties cia Mianga ciukite citari na property citari na murito ucio koguo ni safe for consumption ni pure kabisa ni ndiri na any poisonous properties no urie yothe uri ukwenda koguo ni safe kabisa aya koguo also ni koragwo na fiber fiber ni property nayo iteithagia digestion koguo andu aria tuge makoragwo na diabetes nuonaga tari ni merago matikari maembe matikari indo cina cukari mwingi to cukari ni ukwambata but with cassava flour ni iteithagia ku balance cukari ugo mundu wina murimu wa diabetes no mo advice akora kihuthira mutu uyu no akora agitumira mutu uyu to riu aikoro wariye mbere ku absorb na henya mwiri-ini mutu wa Mianga property yo nitumaga ika balance koguo na wari indo cina cukari ugo tiati ukishirie nyingi but ni guteithia ku balance cukari waku koguo no itumirwo ni andu a diabetes ciana andu akuru andu agima everyone can use cassava flour ni teithagia guti handu
uti mundu tangiteithika akitumira mutu uyu. Yes. Wow, that is nice. Nangehoka ati mwirori itu ni arathoma muthenya munene njuhe mundu rori atiriri uthondekaga atia mutu uyu. Hena mundu wina interest ya kwenda kumenya thaici niguo ingi uthondeka atia. Riu guthondeka ona tiati ni process ine ti process ati nene. Kiria riu ufataire ni ukorwo ugikinyaniria standards icio cirendwo ni KEBS, bodies icio public health. Kiugo haro wa standard ri ni hari mundu rari gwatiriri ndingioya mianga yakwa ndware githii-ini thirwo mutunjuke naguo nduge I mean ogwo ni andu ni mekaga no riu gwakinyania ati ni indo urenda kuhe muingi mari kuri iria indo ciroragwo tariu kuniara he hindi kurai na thina wa aflatoxin bebe-ini kiugo ni tondu bebe icio itianiarire wega riu hau niho KEBS maigarigirira makarora indo ici urathondeka ni ciniarite wega ni cikinyitie kiwango kiria ni makoragwo na kindu mara benchmark nayo koguo sample yaku na kiria mararora against ikonita ukumithie umite kiwango kigana atia uguo umithitie is it ni njega andu makiria kuria murathondekera ikuhana atia kiganda kianyui ni githeru andu aria marauthondeka meigitie atia ni mahete protective gear ni makunikite njuiri ni mekirite everything to protect the food no iconita process mututo uyu no processes o iria cia kawaida cia dry iria twagithomaga dry ku make ku preserve totari mianga yuma mugunda nikoragwo na mai somehow nikoragwo na mai na bado ni thuka na ihenya. Yes. Mianga ndungi transport kuma haha tware miubatha ni gukinya but ni gukwithĩtie quality. Okay. Koguo qualities icio quality ya riu product yo mwaruta mugunda tariu mianga in this case no nginya korwo iri perfect ile nituroraga muno ndigakorwo ina magesha kana yani itemetwo to yatemwo niki kiratemire niki kiraingirire hau nona ko twendaga mianga iko i whole afa ikonta go process riu igathithwo igathambio wega fiu igatinagio na kamashini shikaniarithio nona na shikiniarithio haria tuniarithagiria ni handu covered toniona riu ni gukugia ruhuho titori andu manika mbembeta ni gukugia ruhuho ukikora ni nyoni ni hitukire ya mia iguru you know maundu tutira o expose. Okay. Koguo it has to be somewhere enclosed handu ta greenhouse actually. Like for how many days? Matinagia in very small chips. Koguo ugukora 3 days. 3 days is enough. Okay. Maximum 3 days. Riu wona warikia kuma nirio ukutwara uthiuthio. Riu nirio mugucoka muthie na machine tigithio gikigia kawaida kiria tumenyerete. Tondu riu no menya he mundu ukumithia mianga atware githii. Ni okay ona kiu no giguthia the same thing no uyu waku. Ni kuria riu iria tutumagira cirutaga ci fine makiria. Oh. Yes. Igakorwo fine nigathe mundu wa pancake na mundu wa bebe yani ukorwo standard hari andu ari othe marautumira. Yes. Wow. Riu ni njehe mundu rori atiriri ni ndakenio ni rugano rwa purity na no nyende gukorwo ngigura mutu uyu so far mutu uyu wi market ni thini. Okay, nduri everywhere but tariu andu amwe na wa Nyeri amwe na Wothaya amwe na wa Kangima Kiria-ini Mukuru-ini kuu ni kuoya njirie riu kuu wikuo fiu ikonita na guku riu miena ya Nairobi tuhe mieri 3 so far kuu wothe uthiite ri ureka atia market-ini. Market no njuge ni njega tonona riu twambite tugeka marketing door to door twakora tuma dukeno kumeno kaigi uguo door to door marketing na andu riu riria manjirie kutumira pia word of mouth ni teithitie muno oagwa andu maragia hena heka mutu ndiragwendire nikega uguo koguo mituge kuu gwere kuu
kuu Nyeri kangima Mukuru-ini Kiria-ini kuu ni tuge wikuona ni mwega na andu ni marau accept. Yes. Modere uroga nyino nyende gukorwo nge promote mundu gwetwo Purity rĩngĩ social media nĩ uri page yaku namba yaku ya thimu rĩngĩ mundu angienda ingiona atia mutu ucio. Aya page itwe itagwo o mutu uyu itagwo Amy's Natural na kwi also ugitype Amy's Natural ni ukukora Amy's Cassava Flour ni ukukora okumona bisheno ya mutu uyu ikonta na bashito cia thimu ni 0724 73 83 05 0724 73 83 05 iyo ni namba yetu ya thimu na operate kwa Facebook maybe Facebook yes Amy's Natural kodo guothe ni Amy's Natural Cassava Flour ni ukukora na pages citu ni active inbox us send us a message like us follow us we'll be there to serve you. All right. Yes. Nende ndokoro kiariria beo njithe aria me mucii kuringana na rugano rwaku wambiririe kuraihu wikite maundu maingi no hario kinyete thaa ici no rugame ugi atiriri wira uyu uraruta you so proud of it na hario kinyete thaa ici ti haria wari miaka 3 mithiru kuma that is ugire wambiririe 2017 that is when idea yokire that is about 3 years ago ginyagia thaa ici na ni urete muthenya wa muthe ati wina kambuni yaku ni urabata kwendia products ciaku na icitikirikite market-ini hari mundu wi hau nja athire college agithoma ni agite wira riu ni agivite up akigwa nie ndi muiritu nie ndikuruta wira no njethire sponsor adeithie kana ndi mwana keni no thire githeshuga mani adeithie ndirenda ukorwo kiariria mbeu njithi riu a word of advice to them. Aya kwa jiodoe gutifataraga besha nyingi otoria gukwirite ndajiri na kilo inya 4 kgs na icio nicio ciaheire go ahead ati I'm on the right track kogwo wewe ko mucie urarigwo riu ugwika atia uratara mathafu ma gwetha sponsor ndugethe kiria urenda gwikai tia gugiciria na njira ati nene no nginyo fatare mabesha maingi asha ajia na kiria winakio ekoni ta kambuni etha kuria cihinguragirwo andu aria mahinguraga ajia na kambuni mige hau idea winayo ajia etha mundu kana uthi internet-ini research information ni hoire ku research start with what you have start where you are ajia hau thaici no menye the more ura delay kwajia the more mundu ngi eguka ajie ugage na ndare na reciria tari kugwo ajia o riu thaici na ndugakwe ngoro maundu ni maingi muno magutuma ukwe ngoro maingi fiu but at the back of your mind utore wiraga wajirie kindu kiu niki ukeririkania over and over again ndajirie todo ABCD kugwo ona challenges cioka ririkana niki wajirie na mundu andu ingi makianjia kindu mundu akoragwo ena araigwa he uniguo gwika moral iyo winayo thaici geria fiu itureri iguru ni uri kuaga ngoro ni utongana na mundu agakwira maundu magugutuma give up don't give up na mahoya that is also another thing pray okira mundu ahoyaga etiquette ngai wake just pray and believe that with God everything is possible witiki ucio ucio niguo nagwo ingiuga unginyiti haha ndi to ningiraga kona tiriri ni ndigutinda Mr. Fanya ona ukaigwa no ugiukira kiroko ukaigwa ai asha ona no gacoko karigwa tiriri mundu uria tuge urenda kuhingura beauty salon guku Nairobi kwi ma salon manene ke ucio na kiutari nitiko indo biru otawe mathaa ni 24 otawe alafu weri ureira niki weri uraga kwitikia niki if you don't believe in yourself nobody will believe in you kogwo igiuka gukwenderia kindu na dena doubt ona wedo gugitikira but if you have the confidence is everything and
the future belongs to those people who believe in the beauty of their dreams. Yes. Koguo kiroto kiu wina kio bring it to reality. Ekondire weciria kuiga nguku wendagie tu matumbi. Wone kambuni yaku ina andu mekirite tufuti ki mendagia tu matumbi. Wakira uguo kona bica iyo me bring to life. Nona afu joke jire youth kiroto kiu wina kio tiga guthii ukiriagia mundu urona atia we kirehetwo hariwe tondu we niwe wina vision niyo nona mind yaku niyo ya shora ya create kindu kiu koguo all the time believe in those dreams and fight to reach where you want. Don't give up. Tondu ndikinire mundu urakora na kindu, you have something in you gathio kiuragia mundu ugakora mundu ucio wathi kuria ringi ni murata waku akuri undu ucio kwiri wina mano ukinyanira ugakua ngoro ukona angania nima ni aranjira uria kwagirire akona ndihota gwika undu ucio uguo rireke ndige ugekora ni watiga no riu kioneki kiu no wahetwo ni ndina kio nuona kugura mwitikia niki believe in the beauty of your dreams na we I can I will end of story. Anything else iroka go in between any distraction just look forward, focus on the prize yaku niki kona ni wahigura kiganda na timutu uyu we duka ciothe that is the dream, that is the prize so focus on that goal. Together sponsor any short term goal na tiwega tigo koguo everyone ena power ya gwikondo energy iri thiini ni nyingi gukireri iri na gukunja koguo make the best use of it be the best version of yourself kana gaku no ende gakorwo na sponsor asha bas aikondo gikienda ndugitige no meciria ma sponsor sani yaku no ende kumwona na mutumia wa miaka 50 nona koguo ri wewe mkuu muci urarigo wiki atia don't waste time kiu uturaga wiriragiria ukagia ganja uga today is the day ganja icio shake yourself and move forward. Yes. Wow. And don't give up. Thank you for the purity. Ndira mathaa maitu ni mathira na ndienda ukorwo kiugo horo nigetha tukiumagare ndakena muno kunyitana nawe na ngihoka ati ona mwirore witu hari ari muthenya wa umuthi ni wakorwo kiheana namba mundu kwenda kwaria na purity ni akuhe namba yake ya thimu no muhurire mukorwo mukiaraniria umenye kuria ungiona mutu uyu ndaigwa ni mutu mwega ni tukorwo tukiria nake ona twarikie tafarira yuke kana ni ukiendigira bagiti igire ithatu ogo horo tuthie aya ni ndakena muno ni kunyitwa geni na inye Gikuyu TV mwiko muno na mutu uyu andu ni turenda mucokerere irio cia tene nigetha gutige guikorwo na mirimu mingi koguo ni tucokerere indo cia unduire witu indo cia tene turi indo healthy tutigane na junk na kaini go turadio yes sawa thank you muno mundu gwitwo purity na ndi no ndungiguga mwiroreri ngatho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku nginya muthenya wa rucio ria tukinyaniria ugie na muthenya mwega na kuria guothe uguthii kurutagira wira waku urorima gukumia nitago wa Mbui wa Mwangi muthenya wa rucio ngia tukinyaniria